Commission ya IEBC iria iri mahenya-ini ma meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtigarĩtie thikũ 94 gĩtabanio yugĩte atĩ gũgĩkinyiria tariki 28 mweri ũcio ũrathirire, mũthenya ũrĩa warĩ wa mũthia wa ciama cia ũteti kuneana marĩtwa ma arĩa ciaheire tigiti wa wamũrani wa iturwa cia seneta, mũbunge, mũtumia wa kaunti na MCA. Ciama 81 nĩcio ciakinyanĩirie watho ũcio na kuneana marĩtwa macio. Commission ya IEBC iria ikoretwo ikiririkania ciama cia ũteti gũthingatithia watho wa ũiganania wa atumia na arũme wa mũrani-inĩ wacio, yugĩte atĩ harĩ ciama icio 81, ciama 48 nĩcio irahingirie watho wa ũiganania harĩ tigiti wa gĩturwa gĩa seneta, na ũguo nĩ kuga atĩ ciama 33 itinahingia watho ũcio. Rĩu ona Commission ya ũiganania wa arũme na atumia ikiuga nĩ kinyagia ciama icio ithingatithie watho ũcio. Gender parity in political representation is a constitutional requirement. Oho Commission ya ithurano irauga ciama 38 nĩcio irahingirie watho ũcio harĩ wamũrani wa gĩturwa kĩa mũbunge, na ũguo nĩ kuga atĩ ciama 43 itinahingia watho ũcio wa ũiganania wa arũme na atumia. Kiwango cha wanawake ni 52% ukilinganisha na wanaume. Na kwa nini wasiwe katika mahali ambapo sheria zinatungwa? Sheria zinatungwa bungeni. Kwa hivyo tunataka hata wanawake wakuwe pale. Riu IEBC ihete ciama icio itanahingia watho ũcio kinyagia Jumatatu yũkĩte tariki 9 mbere ya thaa 6 cia ũtukũ cikorwo ihingĩtie watho ũcio, ikiuga ciama iria itagakorwo ikinyanĩirie watho ũcio itigĩtĩkĩrio kũhanda arirũkia a bendera ciao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana, ikinya rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ Commission ĩyo ya ũiganania. This just says everybody must adhere, all the political parties. So if they do not adhere, then there is no movement forward towards the general elections. IEBC oho yugĩte no iratwarithia na mbere mĩhang'o ya gũthũrima register ya aikia a kura bũrũri-inĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩroya thikũ 30 ĩkĩrarĩrio gũtirihwo tariki 4 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.